fuel prices. Thogora wa maguta nĩ wĩrĩga gũkorwo kĩongererwo kiumia kĩhĩtũkĩte mũthenya wa Friday, na ndirona akenya makiheana mawoni ngũrani rĩu oro hamwe na atongoria amwe a gĩthirikari na amwe matarĩ thirikari-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mawoni mau. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩrauga Kenya Kwanza, it will only get worse. Gĩtũmi kĩa ngathĩti kuuga ũũ nĩ kĩ? Nĩ ũhoro wĩgiĩ kuongerereka gwa thogora wa maguta uria President Uhuru Muigai wa Kenyatta wa hau kabere akĩeherera gĩtĩ atigire thogora ũyũ uri ciringi 134 rĩu wongererekete ũkauna mark ya 200 harĩ lita, ũndũ ũtarĩ woneka thĩinĩ wa history. Na ngathĩti ĩgaitarĩria atongoria matiganĩte arĩa makĩaragia mũno magĩkĩoneka ta marahũra thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na rĩu me thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza. Ũmwe wao nĩ Moses Kuria na Ndindi Nyoro, na nĩgetha tũikĩrie tũkorwo tũkĩmũrĩka mĩario ya mũndũ gwĩtwo Moses Kuria, ũrĩ cabinet secretary wa trade gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ arakorirwo agĩkĩaria mĩario ĩmwe ĩroneka ndĩnakenia a Kenya aingĩ, amwe arĩa nĩ atongoria marĩ thĩinĩ wa thirikari ta mũndũ gwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua, na mĩario nĩ yake ndĩrenda tũmĩmũrĩke na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthathaũra na warie hamwe na atongoria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti oro hamwe na kũrũnga icũrĩ cia bũrũri wa Kenya thutha kahinda gatarĩ kũraihu. We hihi nĩ ũkenetio nĩ mĩario ya Moses Kuria? Niĩ ndĩ ta Muthoni ndĩ mũkenu nĩ tondũ ĩronekire arĩ mĩario ya rũtũrĩko. No reke twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha ngĩcokereria tũingĩre tũmũrĩke ngathĩti karatathi gwa karatathi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwambĩrĩrio ngathĩti mĩciĩ mbembe-inĩ o hamwe ikĩmũrĩkaga ũrĩa weekend ĩragĩtaria na nĩ thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchipe kisima yangu. Nĩ mĩario ya ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa ĩrĩga gũthũkwo nĩ minista wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria igũrũ rĩgiĩ kuongerereka kwa bei ya maguta, ũndũ ũyũ ũkĩonekana arĩ gũkũmithio nĩ atongoria ngũrani. Waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Mũmbunge wa Bomula Jack Wambugu akionekana gũkĩrĩra President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua nĩ thabarĩ iria makoretwo magĩtuma mahinda kwa mahinda. Vile tunaongea hivi wote wako nje ya nchi wanajivinjari, wananchi wa Kenya wanaumia. Mtuombee kanisa, tuendelee kuwa wajasiri, to point out and to call out on government mahali ambapo wanaendelea kuumiza nini watu. Oho nĩ atetetie tabarĩra cia waki wa tabarĩra itiganĩte matũũra-inĩ, akiuga atĩ kũrĩ na icigo gũkinyĩria rĩu iteanĩirio kuma ũndũ-inĩ ũyũ. Watu naweka ushuru sasa, kwa kila kitu ni ushuru, lakini pesa ikiingia mkononi unaenda kujenga pande zingine. Mungu yuko. Jack nĩ ahithũrĩtie atĩ nĩ gũkoretwo na ũkabira na makĩria wamũrani-inĩ honge itiganĩte arĩ hamwe na rũhonge rwa KRA, agĩtetia nĩ gũkoretwo na ndũrĩrĩ imwe na iria itararirikanwo ona hanini. Na juzi wakarecruit KRA. Everything is amok, Mr. President. Things are not working. Tusibaki kuwa walipa ushuru kama sisi wa Kenya. Tunataka tujisikie tuko katika serikali ambayo inayotambua watu wengine. Jack nĩ oretie kanitha wĩhande wega na makĩria metĩkĩre kumbũrania maũndũ marĩa mataratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. The only institution sisi tunaangalia ni kanisa. Mtuombee na muombee Kenya yetu, na msiogope kusema ukweli. Maya mokĩte rĩrĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua onekanĩte gũtetia mĩario ĩno ya Moses Kuria kwĩrĩra mũtambo wake wa Facebook na kũrĩa aoretie atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ metĩkĩre kunĩra tũnua twao ithĩgĩ, amwe Kenya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte ha kũigana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩa kuoneka Kariuki wa Nduati. Ni mad.